Mathaa-inĩ ma ũtukũ cukuru-inĩ wa TTI ya Migori, maumĩrĩra ma wamũrani wa kĩama kĩa ODM magĩthomwo. Ũmwe wa ang'ethanĩri erĩ anene gĩturwa-inĩ kĩa mũmbunge mũtumia wa kaunti Fatuma Mohamed arathĩgĩrĩirie kuoya thimũ ya mũrũgamĩrĩri wa wamũrani ũcio na kũgiria mũng'etheri wake Danita Gati kwanĩrĩrwo arĩ mũhotani wa gĩturwa kĩu. Nditimũrano ĩragĩa igũrũ, borithi makĩmũnyita na kũgitĩra mũrũgamĩrĩri ũcio wa wamũrani, borithi na arũmĩrĩri a Fatuma makĩgucania. Fatuma aratetagia atĩ rĩrĩa kũragĩire hahũ maumĩrĩra magĩthomwo, mũnene wa borithi Mark Wanjala arathire andũ maume nja ya gĩtarĩro kĩu na atĩ mauma amwe a borithi na mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano marecembirie na gũcoka thĩiniĩ na kwanĩrĩra maumĩrĩra macio. Immediately we stepped aside, they've sneaked in and announced in less than a second. And you saw I fought, I did not let them announce it. I saw a commissioner and I have a video. The commissioner is giving youth 1,000 each so that they don't make noise that we have stolen the victory. I promise you, and Allah is watching, it will not happen. I know Raila is a godly man and fairness is not his story. He will give me my victory that the people of Migori has given me. Na tumefanya vizuri mpaka wakati huu tumeweza kusoma washindi. Tumesoma washindi hapa kwa hall hapa TTC, na washindi saa hii wanaenda wakifurahia, wale wameshinda, wale wengine hawajashinda wanahusunika, lakini so far no violence imekuwa reported. Ahotani a wamũrani ũcio a iturwa cia MCA na ũmbunge nĩ marakoretwo manĩrĩrwo gũtarĩ njikaikanio kũrĩa ma MCA a ihinda rĩrĩ mbunge-inĩ ya Migori aingĩ ao marahotirwo. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa borithi kaunti-inĩ ĩyo, mĩhang'o ĩyo ya wamũrani ĩrarĩ ya thayũ ona gũtuĩka kũrĩ andũ 12 maraikirio ngono marĩ na ndotono cia gũthararia wamũrani ũcio na ngari 5 iraikio ngono cihũrĩtio ndotono. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.